Mũtumia ngatha rĩ, angĩoneka kũ? Nĩ gũkorwo thogora wake nĩ ũkĩrĩte mũno ũrĩa wa ruru ĩrĩa ndune. Mũthuri wake nĩ amwĩhokete biũ na ndarĩ kĩndũ gĩa bata angĩaga. Mũtumia ũcio matukũ mothe ma muoyo wake no maũndũ mega ekaga mũthuriwe na ndangĩmwĩka ũru. Ndĩrenda kwarĩria we, Bibilia ĩrakwĩra wĩkage mũtumia ngatha ekaga mũthuri wake maũndũ mega na ndangĩmwĩka maũndũ moru. Ethaga guoya wa ng'ondu na ndigi cia ũguta agacirutĩra wĩra na kĩo na moko make. Ahana ta marikabu cia wonjoria tondũ athuguraga irio ciake kuma kũraya. Okĩraga rũcinĩ kũrĩ o na nduma akahe andũ a nyũmba yake irio na akagaĩra ndungata ciake cia airĩtu mawĩra mao. Acũranagia ũhoro wa mũgũnda mũna akaũgũra. Kumana na ũthũkũmi wake ahandaga mũgũnda wa mĩthabibũ. Ehotoraga wĩra wake erutanĩirie, moko make marĩ hinya wa kwĩrutĩra wĩra. Nĩ atigagĩrĩra atĩ wonjoria wake nĩ ũrĩ na umithio, naguo tawa wake ũraraga ũgĩakana. Anyitaga mũtĩ wa kuogotha ndigi na guoko, nakĩo gĩcũnĩ kĩa ndigi agakĩnyitĩrĩra na ciara ciake. Nĩ atanahagĩra andũ arĩa athĩni, nao arĩa abatari akamatambũrũkĩria moko make. Rĩrĩa tharunji yagwa rĩ, we ndamakaga atĩ nĩegũthĩnia andũ a nyũmba yake, nĩ gũkorwo othe nĩ amahumbĩte nguo cia rangi mũtune. Nĩ atumaga indo cia kwara ũrĩrĩ wake, nake ehumbaga nguo cia gatani ĩrĩa njega na cia rangi wa ndathi. Mũthuri wake nĩ aheagwo gĩtĩo kĩhingo-inĩ gĩa